ate chiko gaito. Yes. Anyonaga rimwe toteaga mbao. Kai wendaga atia na arume. Ate wendaga atia na maisha ndakorora anyonaga rimwe togurukaga. Mama. Ate wituaga selekwi. Ate witua selekwi. Yes. Ndakorora ngona by the way no ikara na mundu. Taru no ikare kwire to ikaraga nawe haha ndakorora ngona togurukaga. Niki? Ngiroraga turu turia tumwikaga. Ngoraga oguo ngona turu turia wikaga ngona rimwe toteaga mbao. Kwanye ni kuri history. Oyo no. Mati kutoke nyambiriria uguo muthenya wa mwambe. No ne Jumatatu. Niguo. Ati hana mataite ya gambao. Haya njira kaundu kamwe gakuonagia ta karia tembe. Haya kuria. Ndiaga muno kana karia na style. Kuria pio. Nyende muri. Haya kindu kiu kingi. Taru ni na urugamite o ngona arora handu ndagika 8. Ni ndarora no gikigi gya thitima ndiro. Tuthie na mbere aria maundu macio mothe. Haya undu wa gatatu ni uri ndonyi. Riu ngakoro ndiki. Nona gatare kagathina. Haya undu wa kana. Kana tandaga mbao ni gukoro na mbao. Haya undu wa kana ni uri kiria njarumi. Riu tageithio guo. Tukugeithanitie. Tutini tukugeithanitie ni ndageithika. No riu muri moikara na mundu uguo. Uguo rubaru by the rutagwo cikugaitura mundu gwitwa Jaisari. We no roikara na mundu uguo ukona kai mundu uyu eno mo. Ona riki mutiri mwacamania mugawa muikarite thika na matatu-ini kana handu muguthite event muikarite ukona kai. Ona rikara guko kauga atiriri mundu ni atigitie itheruka riu. Kana waikara mundu ukauga atiriri kai mandu magire mateire mbao andu bagurukire ona no ikara mundu kauga atiriri taru ni kwire tikana nayo kauga atiriri oi mandora me matare ni kuonerwo akoga oyo ri ai die oria agite guthie kugu no na ni kwire njikaraga uguo ndi wika ukona kauga ati njagirwo korwo ndi gwakwa kana thibitari ukarigo rwendo rwaikara uguo keuria no rimwe ni wega riri gwikaraga maisha meho andu bakonaga ta kiria ona wi woika gurukaga hanini tiwega guikara wi evanomo ona kwiragwo andu othe ni aguruki na andu othe meno mo percentage ni wikaga atia ikoragwo ikidetermine no ni akwa ndiro ta ikiria ta nomo ta ikindu 43 ene ngiri ndiagu atia kuguruka no ni he ngei in between kona ta toro ya kindu 57 riu ni koragwo ikidetermine maundu matiga kaundu mundu ekao kariguo no ni ndeka ndiona mutwe mwega ona rimwe ni wiraga reke nguruke hanini ukagamburuka gwaku wi wika ukauga bu koya moko na iguru we ni weka uguo ona tire mwe ndi gukwiraga ni nyonaga to citeaga ma iru icio ni science imwe no urega no yugira ni wega niguo nawe ugatigirira riri ni sawa ti wega guikaraga ati wi no kwi andu angi na social media mundu a post ga ficha ringi ni status kana Facebook ukauga atiriri wenye wanaonaga kama si yuko nomo ni unblock ama uni unfriend mundu ucio ndakorwo akiadmit he kindu ndagari ni atigetie ni arakorwo akimenya no me he andu angi makionaga ta we utari sawa na magatura makiuga uria ndari sawa akikorwo marakiona nduri sawa ri makiria arataku niki agethie na kuu kuri aria makiri ona he murata wakwa witagwo Mwangi wa Munuku tuikarite uguo ngimuria atiriri Mwangi wa Munuku ni ukoragwo na mutwe mwega akiuga ona kiuma gicagi andu maugaga uguo no akiona riu ati awe akiuma gicagi andu maugaga ndakora mutwe mwe ndakora na mutwe mwega riu riria oka ainuka ri andu makiona anga riu mundu uyu ni areka atia kora hana gatia weekend yakwa rari thaka andu agithunguri no wendo turagithii kuria karaoke mugithi kuragikorwo gukiagirira weekend yakwa niho ndirakeinekereirie umuthe naguo ni Jumatatu njukiririo wega na riu ndi hakwa haha ndi mundu mucanjamuku no anga we wow niwe ndikenete muno na riu twakenyitanira muthenya wa muthi wa Monday inspirational Monday wega we urie mwiroreri kana ukirwo ni kwi mundu athia akwira we anga ni ugurukaga ukamwira ona we na munyaka uguo twacamani nawe muthera ni hindi ndi no ko twacamani nawe taira ni ungietikia ira ri niguo ndirari mwihire kai guthiaga ati ukari no niguo guikaraga na ni wega ugacenjagia riri ugacenjagia muikarire rimwe ikaraga ta wi nomo rimwe onagia nduri nomo nigetha riri ona uhote kuhingisha thu
umuthi haha MCM Inspirational Monday ri tuikareta twinomo kana tuikareta tutigetie tona nituko twinomo tutikara tuikaraga tutagiko ona tuko twinomo okona tuikare tawona kuga madire nomo niki uranu ni ndinauga nduri nomo tutire nomo na tutikaraga twinomo ruga tuikare twinomo ri tugwika atia ogo tuikareta twike sawa ore ogakiuga uguruki witu ri haria takinyite tutikinyite gutwaro thibitari na tutikinyite ki tukoguo how to balance no ku balance agukirota maratathi no ru tuikareta turi oki sawa toni nditagwo Duke getwo Duchess KWM Kimani wa Magui Rosemary nawe sisi no haha ko haha reke umuthi tuikare ore tukimenyere ta tutakoragwo na mitwe mia no ni tukoragwo nayo no haria tugika mwira ndukahenie tutikoragwo tatigorore tugithio umuthi na tondu twahingirwo ni mundu gwitwo Kajei Salim na ciko gaitu na murie ugurukaga kote ya mbao kai wetaga atia na maisha riu ri uyu ungi nake agetwo Kajei wa giciko gaka ni kanyumba kamare haya niguo arauga Kajei wa ona ake ndirangena tutikira thikimo nitugucokereria mureru wa githiko riri